Whether unauza fine dining ama unauza dining table. Unauza simu ama unauza kwa simu. Unauza mahewa ama unauza maji. Unauza hardware ama una fees ni aina nyingi. Ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia choices za fuliza biashara na Tasi Till Loan. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your M-Pesa Till. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Juma Modhieno, nyitanira na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanithaini wa CFF Kiabu agikurehera kihujio mwekwewa kugerera Kameme FM ne Juma Modhieno kwambiriria thaa 11 cia rucini. Mathaa ukimenyithio ni Lake Naivasha Institute. No wende guthomera kothi cia urigitani. Lake Naivasha Institute ni thukuru wa mwanya ofundithania wa kothi ici. Guku ni uguthomera kothi cia Certified Nursing Assistant kana Caregiver na Dental Technology. Lake Naivasha Institute uthomithagio ni mandagitari na lecturers qualified. Na warikia mathomo no tuwethagira attachment thini wa thibitari iria nene muno Nairobi na Kiambu County. Na arutwo aitu nio marandikwo mawira USA, Europe na Canada. Guku Lake Naivasha Institute no guthomera kothi cia hair and beauty ta hairdressing, nail technology, massaging na ingĩ nyingĩ. Twina accommodation ni undu wa arutwo a kuraya. Oka The Degwa Campus, Legacy Plaza, Kiambu Road. Westlands Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View. Nairobi Twe, Stanbank House, na Utawala Campus, Kimson Plaza. Namba ya thimu ni 0720 992211. Shine.
Biti mashungwa marigunani urorokana moya mangotore urudhere tigiti wa matu wena kweni kureto niteji Biti mashungwa marigunani urorokana moya mangotore urudhere tigiti wa matu uyu mwiti yona gishambyo Johidigana wishino daria Nokwere aingore ne shaitani Eto metenge maleti Nini nyore tefia Yama tine tigiti wago diguru Wanagwa mudara fene Uheya nagwa nejeso Narwana mituki Hare jeso Takameo de mataga Sharia wakwelu Galienge kaende oiwe Twagotiga totiena ndesoi Iwe yale mwamura yuraga Andi manga sharia wakwelu Galienge kaende oiwe Twagotiga totiena ndesoi Yuwalingi yuwaditenji Kugero kongo na kanaeo Shonoi makani ya tia shaitani Aroleka na wale Inyore tafia Yama tine tigiti wago diguru Wanago mudara wene Uheya na wane jeso Narwana mituke Hale jeso Takameo de mataga Elio meye na takame Shalionge nego male Rogando ruru rena madena Tondo gotirio roigandara rudi Nole awamenya nyari tesigiti Ara shalionge nego male fia Yorite na yotangatite Narwana yeja mudara baile Kwegatera tigiti waiguru Na mwakinya lite jiwenu Inyore tefia Yama tine tigiti wago diguru Wanagwa mudara wene Uheya na wane jeso Narwana mituki Hare jeso Takameo de mataga Elio meye na takame Murateo neofea Tebu, simamisha hapa. Hapo kwa hau. Tarora tono gutule. Chef niwe karahingura ritho. Kanaona bro. Wewe ndio kuria turathie. Inikiri. Kire kirona bro. Muikari wa Nakuru City. Gatano gaka twigwa kuja. Ukoshemanie na team Shanjamoka. Emwe kwemwe kuma Nakuru City. Na ohonegererio mwago ne waithaka wa Jeni. Tony Young. DJ Dibul. Dada Sarah. Nakufai. Joene daetirie. Yoera.
nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City tũkĩrugũria Jamaa Supermarket Ogiga Odinga Street. Icio njũkĩraga kahora na macoka makaintana na Equity Bank nĩgetha okorwo ndũrĩ na mbia ciothe rĩ ũkahota ũkarĩhĩrwo nĩ bengi we ũgakorwo na mũgũnda ũrĩhage o kahora mena mĩgũnda mĩena ya Juja marendia 900 500 ma 95 Jos kaka Gudo Road rĩ marendia 300 ma 95 ĩno namba ya thimũ nĩ 0708 000 again 0708 000 kana wekinye kũrĩa Roiro Greek Towers ũria Amosi Amosi wa Top Care. Very good. Yes. Haya, kanini haraka wholesalers. Ni wholesalers megumo muno ni undu wa kwendia indo ciao na thogora mubashirira guku Kenya. Guku no wenderio kindu keyumiria kwa haraka riu na ithu tutigakiharũrũka haria kianda. Ithu twakwa tuhitukite twi Nyaikuru. Tugithie Nyaikuru ri. Tigo tugakimanya riu kuikaire atia Nakuru City. Good morning, karibu sana. Yes, ni ndakena muno ni undu wa kanya gaka mwahega ukorwo ndi guku mitambo-ini akameme kau kambo ingirie ndi itho wa meme. Ondo uyu ri ndie ndakũkua tari undu wa kawaida ni athuri aingĩ muno amarika makwa mangenda gukorwo guku neguo wira uraruta na matingĩona mweke ngaiya koiguĩra tha akanjiguĩra tha kahe iretu athaka mabebe mamirima queen ati no njikarage ũguo ngera mabebe atiriri Ina Njoroge, you're very smart. Thank you. Tamoko muthi ni wathera muno tigana na andu Meitu ĩmwe yarĩ onire-inĩ rĩ meitu ĩno itũ rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩthiaga na mbere tigana na andu he meitu ĩhaha onire-inĩ ĩranjĩra baby top good night atĩ ndekĩra pĩnjama atĩ nĩ mathaa mana ma gũkoma Arone maguaga uru. Suare. Tigana na andu. Ni urenje kwira na othikiririe. Wa Njoroge tigana na andu. Tamerenya mweno etagwo atia Stacy. Na nĩ mamirinio matingenyita luku. Ndĩrĩ rakinya harĩa marĩ. Ndĩrakinyĩrĩra atumia arĩa angĩ. Nĩkĩo marauga nĩ pajama. Kamaka. Nginya ndama mobile aranjĩra atĩ ĩno nĩ njega mũno. Kwanza nĩ ũrĩa ikaire thutha ũyũ. Sure. Ĩno rĩ ĩtagwo atĩa tatwĩre nĩgetha mamenye nginya ndama. Yes. Ĩno nĩ 2 piece in a palazzo pants. Yeah. It's a 2 piece. Palazzo pants. Yes. Tamere wega. A 2 piece palazzo pants. Yes. 2 piece palazzo pants. Right. Wow. Hey, yeti ndaigua. Ewe dama na mikore ngita 49. Actually ni 149. Araiga baby top. Niturakwenda tano toro ni wakwenda makiria. Koma thayo. Cokera tu ũrĩa retwo andũ angĩ matigathi gwĩtia terazo Naigira maragira ati ndagĩtarĩ witũ urologist nĩ wandĩkaga urology. Ate urology. Tamatarĩria rĩngĩ nĩ palazzo pants. 2 piece. Yes, 2 piece. Mana nĩguo therete sure. Tondũ mahota gwĩciria atĩrĩrĩ ona he mũthuri mũrarĩ kũrugũrĩria nga bricks ũramwĩta Kenjava ti mũthuri nĩ investor wa Embu pardon gwĩtagwo Cabro City Business Park investor nĩguo ũrerigithia nĩgetha tũgwĩte kuo mahota gwĩciria iraheanwo kũu Kenjava wakagota maiguĩte nĩ terazo nĩ palazzo pants wahota kũigua makĩhũrĩra Keni Java atĩrĩrĩ marĩga atĩ no boneti itekĩrĩte atĩ ngome no niĩ ndakĩona wĩ mũthaka mũno tigana na andũ baby niĩ ona gĩtũmi gĩa gwĩkĩra ũguo rĩ ũrathiĩ kũ nĩ tũrathiĩ Naikuru ukauga etha sorry haya ambia rĩngĩ nĩ tũrathiĩ Naikuru kuhingũra supermarket njerũ ya Jamaa na nĩ mũthenya wa rũciũ Friday nĩ tũgakorwo na Kubai ndirakũigua Wanjikũ nĩ tũgakorwo na Dada Sara aka wa Gacũgũni nĩ tũgakorwo na Tony Young nĩ tũgakorwo na Karaiko Master nĩ tũgakorwo na Wanjikũ nĩ tũgakorwo na Gathemba nĩ tũgakorwo na nyina wa Njoroge
Tũiguĩre tha rĩu. Gatiriri njikirite uguo ri ingigikinya Nyaikuru kuria kwa mutumia ucio gwitwo gavana Kihikari ngithikagiriria uria kuu guikaire ri uria Naikuru ihana ngigeithirie ciana hau ri outfit ino ti njega ya guthie kundu kwina muthuri ino ni njega muno ya guthie kundu kwa muthuri kundu kwina muthuri ndugigithi na nguo nyitu you know being decent tacio nimo mathabu hurire na kwina mahatha kuu ni mahatha na niwe ni karaini kau ni nyendaga ka mahatha ngai akahe riu nigetha ndimurie we ta nyina wao akanjira hani wabanga wira akanjira ukomuria mataro ungi mundu ekaga atia kwanyu ni kuri mahatha akanjira ndimona muthe ni kanjira riu tuguteithania atia akanjira that's why I put this kiria riu uguthi kurara kwa gavana no njage kurara atakorara ni wega kegwire ucoke igwa kwa macira na no menya ni nyuragirwo muno kiundu riu reke thie njoke njethe gwa kurara no nginya tukue Stacy tucogie kana kwa gavana ni undu wa riri ni undu wa ketha riu rucio tuigua atiriri gavana tondu eracokire ri Naikuru inyu muhiana atia nie gwiciragia atiriri ni undu wa kuridify maundu na wendo ngiuka ni undu wa homa immunity niguo kwana niho ngukuragia kana no ngiuke no eko no wakini disqualify ri homa tiwega gukakurwaria ciana no mukirie ri mungikirara tiwega kurara kwene riu uguthira notebook uria His Grace JJ yugaga tucogie mwana turie muthuri wake ni urabatara guthii guikario kurio kinyua Victoria Shai. Magate gwero yana te awija. Parate yana tarikate injikirete. No kuhoria comments. Igana na andu. Tareke ngwire. No ngumuhoreria. Asa. Wanjoroge na indiraria. You are very smart. Ni ona riria nguonire waingira oguo. Ndukorire njikarite hau. Ici nĩ thũ cia uthii wa na mbere. Matingi understand. Matingi understand gweno etagwo double pants Perazzo. Auga etagwo atia? Double pants Perazzo. Abathuri uri uraire na nyambe ngunengere namba ya thimu ya gwa kanini haraka tondu rucio mena official launch ya ruhonge ruhonge ruria ruranenehirwo. Maranenehia ruhonge Naivasha. Yes, hau thoko-inĩ njerũ 0720 971 392 0720 971 392 ukainirwo ni kamwana wa Jane Edigathenge karwimbo makothe othe mwago mutheri kuria kwa kanini haraka. Yes. Riu wakiuga ni ugiukire. Ndo ndiraire. Ona ni ndiraire. Niki? Niki ningi we nawe wagatoro. Ni ona ndiragiturwo ni maitho. Niki? Ona ni mutarajira butu. Haya ndikuonete. Ndirakwira ndionete toro. Niki? Nginya we mutuna ritho rimwe. What's happening? Ritho riri. Ni itune niki kiuru. Tamba njire uri uraire. Riu niki nawe manjoroge wambagia ndeto na ndungirikia. Nawe rikia ndeto. No uria mundu aiguaga wana. Imagine mundu aiguaga wana mundu akwambirie story acoke age gukwira. Ni rikite ndaginya icera ria kurimwe. Nawe tuhe ndeto kono na tuhe wikare. Tuhe ndeto ndaire niki? Kai. Uratwika atiri. Ngeigua. Ngeigua. Twire ora wiguite. Twina cira. Twina cira. Wa ndu ningi. No twahitirie. Ithui na baba yao. Hapa kwa hapa. Jera. Jera-inĩ citũ. Niki tweka riu kai. Baba. Twindaũ. Twinawe. Na Stacy. We muno. Oi baba niki ndeka riu ma wa meme. We muno wa meme na wa Njoroge. Nĩ ndaigatirĩrĩ. Aikorwo nĩ njera ri riu ni kwambia kwira Roja amenye oke aikarie mwari mwana mwana sorry arakĩnjikaria njera hau naho nawe niki niwe riu niwambia kũmakia we ko tũrathiĩ njera riu kũratuĩka nĩ tũgũthitangwo nĩkĩ tweka nĩ wa maboco ũcio no wĩtagwo ũguo auga no maboco ngeigua riu ni turandikirwo mashtaka
ya kwanza murare hau kameme-ini murauga bosho itiraya ni ambere ikothomera ta impeachment aru nere account ndanohwo ne njuria cithomagwo kuria murare section 21 cap 16 stroke J Gladys Muthoni Njoroge yes ni urathekire ngaiga yes ona Gladys Muthoni Njoroge cap 4 stroke 2 yes extension 2 ni uraugire mboco iria itaheire ni urerirwo mboco iria ni ndirerirwo tigiroigire ni urerirwo mboco iria itaheire ciembiririe school primary school or biri primary school ni urerirwo ureka atia iragwa na gitiri ona twire niki kingituma tutikahure nyundo metha-ini tukuohe ndogame urio njuge no ndiarie na ruga iria njui ugwitetera wi mwena uriku ndi mwena uyu haya witetera you honor yes nie ni ndirahurire thimu ndiraheo ndeto icio ndirohwo ni undu wa guthekai kana ni kuga mboco ya kawaida icio cia moyore kilo ni 130 kwirwo kana ndirauga ndirerwo ni undu mucere ni wa 160 na kwaga andu makarithio raini makaheo mutu wa 109 kana hasa ndirohwo niki njirwo you honor yes Gladys Muthoni Njoroge haha tire na metheko turakuoha ni undu wa gwitana wa maboco juga you honor athikiriria ko ni makwenda othe mahatwo tuohwo nao to nio maheanaga maritwa actually nio yes ni thikagiriria uria maranjira yes togato ngamoria riu wa maboco kana wa mucere moke na wa ngima moke na wa githeri wa macabaci ni mokaga magatwira wa mudonyi magatwira itha wa metho riu ni no twambire andu acio matohwo ni no ngwiuraga before kinyetie igoti-ini before mocho he tondu athikiriria acio nio marandeheire ritwa riu njirwo ndore na shida koti hii imeona hauna kesi la kujibu wa maboco ni araige na hinya muingi muno wa kuoha na kuhanga icandu na ni njimwire iwaona hinya ucio ona ni ndi naguo ndiotigaga githogoro thiururukaga naguo iwaona we muraire atia Modo ne modo. Modo ne modo. Wa mageivi. Wa mabiru. Wa mahaivai. Wa majetira wa mabiru. Na wa naitidre. Madama na matoro. Na unetosoka turore na kore burori uyu. Happy Dulu. Wa maina karamatika ine. Nakome. Kwanyu mukiraire atia otherwise. Ujana ito totiraire toro. Tigara na hinya ucio. Hinya no wa Ngai riu tugugika atia riu. Hinya no wa Ngai. Gutiri ukinye ukireta wa Ngai. No na wa guku thi. Ona gutu titigaga. Tuceraga naguo riu we wagikoma nie ndakoma twakoma nawe no nguguthita I will sue you. Aya I will also sue you. Riu mundu agakwareria uria arenda agathita mundu riu twina cira wa Roskoko na wakunjuria gwanjuria ndi ta muciari wana wathita acio marakwira wi toro ri maranjita shore wa mabisi utaanza na huyo na usigisi nicio tutiraire toro niki turaire mbugiriria atia mbu iria yugitwo niki tutiragithire mahoya arafu kumwande tondu nona ndonagira turaire na mahoya paralelo ma bururi haya turetete muthungu
Raira muthungu aretwo Ricky Bolden. We mahoya ma bururi ri matigwenda kuhoya gwa uguo ni marenda mahoya mugoka na mundu eja mundu no gutire kindu gata tamuteta mundu akamucie kwanyu turatete mundu waku manja ya bururi atohoere tukaire toro ni sabara kara kurwo ukihoywo araruga marari arauga atiriri kire turabatara bururi uyu ni kuhoya muhera tondu Gen Z ni magimarire na Gen Z matigatiritwo taki ti magimarire ni andu agima mewira ona aragio horo wa ciake ciana arauga kwa sasa ciake we angirwara ondahuragira ate ndagitari utrai na keira ahuragira ciana ciake tondu ciakirete ni marigitari akenda ku invest ahuragira ciana ciake arauga riu ri bururi uyu ri tigai gukua Gen Z tari ciana haya ni magimarire haya na kindu kira murabatara gwika ri ni kumahoya ki muhera no munene wa bururi ri kurakiario kuragatheti ta makaitie ka wega kurakiario arakinyirira hindi ya kwaria arakihoya muhera arauga Gen Z aria mahitiirio ni turamahoya muhera aria mahitiirio ni aria makuire koguo ni andu wao okay arathie nginya arahoya Tanzania muhera no tukohoya muhera mundu hoeraga ndothi ohitiirie riu na akinya handu aratuika so emotional ambia kurira andå gatheti tiega majiri mokira otukura manyacere ko raita cio tuko mandika ati icio ni crocodile tears kariguo mundu mutuike emotional arafu mauge ati mathori mau ni making'ang'i Rewana hena mundu retwo Dan Manzo gwiciana mwecimiwa arauga angikorwo ni kuriragia biu na nurenda kuohera andu uthie Kenyatta ukohere andu kou no marihire biru cia thibitari akuma hoya ine ri karugo ri muheci ri acuthiriirie handu arauga atiriri gotire Aikofio vio no yenda kuoherwo tiga kuhoya aria matari ho mathire makuire hoya muhera aria me muoyo hoya ngururia uruomba ururi wa andu ni marwarire ukarigwa andu mendaga atia oyende ori kuria na kuo Uganda ri ucio kaguta no riu guku no nginya manjie gwikwo uguo tondu no riu anniversary ya kiundu giki kiumirire ni next month budget ona ikuo icio itimori 25 nikio rugo kuragire mahoya ngwanjia gututio pole getha ru mahoya muhera we muna umenyaga ndeto ino no gwiciriria which is okay yes which is very okay which is fine tondu horo cio ti wa itheru riu na kuiga ndate mareka wa Uganda no maina muthenya wao wa mahoya mena muka mena fast ready ona marahoire muhera haya marahoya 39 years cio tongoria ria makoretwo kuu ri ni marahoire a Ugandans tuoherei haria tuona muhitiria haria tuona mukinyanga riu ni a busy je na Bob Wine ndambite kwira acio riu niguo nona andu maraco ni aya angi ndirakiraya aria tuona kinyanga aria tuona hitiria riu na andu maroka maramwe riu akuo nao akarungo wako maramwira aiko ni kuhoya muhera urahoya muhera turenda uhoye Besigye muhera aya ndoke igua uhoye Besigye muhera no mureke ndu mamuria atiriri muthena ni ukurire ri wahoya muhera ko ratutiga aku ati miakio wina mundu angiambia gwita family ahoye murekera ri are kwegaya akoragwo akiona Sayuni ona kabago guku gwitu riu guku gwitu atirisi ni atirisi maramuria eko ne guthio rathire tuoni indo ciothe no tiro ratigira ugiti na nona ne that nine arorete bote iria itukaga siku za mwizi ni 40 niki arona haramu tukirio hau ri muboekete tukirigwo tuguthi na kuri ha Samido ri muthigari witu ri utukari wa togwe kona tugwe borithi tikainjirire ucio muborithira turehoka atumwo gutengeria mahiu na guku girigiri
a stock theft tuikarakite twamuonire US Torogitha. Save money on your... yarobokire athi gutengeria penguins kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi. I'm so surprised that men are running helter scared of one single man who has got no vote, who has nothing. Then style up. Thank you, Honorable Speaker. Nari kumushokete utirikirima mukuhaisha no guthira muguthira tondu muingi wi mwena umwe na ni mukerira ritha thita kero ati ambulance ndirikoragwo na rutha rwa kuma haha ithi kaunti ingi mututeithio uria mukuhota tondu ni manithiete hathara ya mburi thano nginya kundu maica makwa mauma hatari-ini uma wigiririku no shaba Mundu ũngĩ ũmwe kũragwo mwena wa Naikuru na njĩra ya kũhũrwo rithathi na mbunge ĩrorio ĩhĩtũkie watho wa kũhĩtana na ciĩko cia mũthutũkanio. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũndũrũme ũmwe nĩ arathĩtwo nĩ ekinaĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Ngata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũndũrũme ũyũ aracemanirie na gĩkuũ gĩake rĩrĩa ekinaĩ marageragia kũiya nduka ĩmwe mwena ũyũ. Na rĩu namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ ekinaĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru rĩu ĩkinyĩirie andũ 4. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Njeri wa Kariuki nĩ ekinyĩtie mwena wa Ngata akĩaranĩria na mũingĩ na tũkũnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũigue nĩ marĩkũ mũingĩ mwena ũyũ ũraria. Wanjĩri angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro wĩ mwena waku tũtarĩrie makĩria. Thegio Mwaũra wa Wanjikũ noguo wagĩkorwo kiuga nĩ kĩeha kĩnene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kuona kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe andũ 3 rĩu nĩ mahũrĩtwo rithathi kuma icigo itiganĩte. Mũthenya wa mũthĩ tũrĩ mwena wa Ngata, gĩkĩ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Rongai, kũrĩa mũndũ ũmwe arakĩhũrĩrwo rithathi hwaĩ wa ira nĩ mĩkora o ĩkĩgeria gũkorwo ĩkĩiya nduka ĩmwe mwena ũyũ wa Ngata. Itegũte kahinda reke tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩa marakĩrĩho nĩgetha magĩtũcorere mbica ũrĩa kũrahanaga. Tanzania jina yako natuambia kulifanyika nini siku ya jana usiku na nini kilifanya mjue ni wizi inaendelea na majina nza. Kwa majina naitwa Eric Osodo. Ni mfanyikazi wa hotel 159 hii hoteli. Ilipofika kitu 2:30 hapo, it was around 2:20, nimesikia nduru, nikatoka nikafikiri niko nyuma, baadaye nikapata kama hiyo nduru iko in front. Nilipofungua milango kuangalia, kumbe ni jirani yangu. Nimepata kama jirani yangu anapigwa sana na mwingine ameshika bunduki. Nilipofungua milango hivi nikakutana na bunduki, nikarudi na milango, nikamwambie makolegi zangu usitoke nje, ni mawaizi si mapolisi. So tukarudi tukajificha hapo, wakamelethana na huyu mama, akaibiwa pesa na macredits. Alafu wakati sasa walikuwa wanaenda, kuna kijana alitoka kwa hiyo upande ya gate ndiye akuje kuangalia ni nini inaendelea. Wakati alitoka hivi akakutana na bunduki kama hawa wanaenda, nikana kwamba walikuwa nafikiri ni wenye wamefika kwa ajili ya hiyo nduru. So wakawachiliwa risasi wakienda, na walienda hivyo tu. Alikufa papo hapo mpaka maafisa wa polisi walikuja wengi sana. Walikuwa wamekaa hapo mpaka mwili ikachukuliwa, wamefanya utafiti zao. Sasa nikaenda nikamwambia kama mwili bado iko hapo, lakini maafisa walikuwa wamejaa hapa. Labda Tanzania jina unaniambie hali ya usalama iko vipi upande wa Ngata? Hapa majina anaitwa Peter Gadeli, ni elder katika Arab Chumo. Now sasa hapa security hapa si mzuri bila. Tunakuja karibu, hata juzi tulikuwa na komanda hapa, tulifanya mkutano kule hapa Ngata juu, tulimwelezea mambo hapa bila ilivyo, na kulingana vile mimi mwenyewe unajua polisi wale iko hapa Baraka ilikuwa ni polisi kwa chachi, polisi 4.
na wosi akienda patrol pande ile na moja wawili ibaki kwa ofisi, unaona sasa nakuwa na shida. So hiyo ndio sasa shida hapa vile ilivyo. Security hapa si mzuri vile. Nataka sasa polisi wenyewe angalie hii area vile ilivyo, kwa sababu population ya watu ile iko hapa tuiko Moson watu 7,000. Maura no akigwira uguo niguo ukihana thiini wa itura riri kihagi kingihite thiini wa kaunti ya Nakuru na twa andu magagithi na mbere na gukihoya ati aria magikorwo maki uhoro wa security megukorwo magiukira na gutigirira ati kaunti ya Nakuru ni acokereria thayu uria ukoretwo ni ndu tuguthi na mbere na gukorwo tukiraniria na anene a borithi nigetha magitwire maundu maria megukorwo magika nigetha ugitiri ucokererie mwena uyu. Maura ke gucokeria mwaro riakwa na Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Nakuru. Nĩ ngatho Wanjeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti yaku. No tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩgetha tũmenyithie maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria. Gĩkundi gĩa kĩmabũrũri gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa Amnesty International kĩrahinyĩrĩria mbunge ya bũrũri gũtunga watho ũrĩa ũkuonania mwerekera wa gũthugundwo gwa kamĩtĩ ya gũthikagĩrĩria macira ma mũthutũkanio gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na obitha kuma gĩkundi-inĩ gĩkĩ Zainab Kombo, ciĩko cia mũthutũkanio nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa kwaga watho wa kũhĩtana na ciĩko ici. Ni kuhimiza viongozi wetu pia kuweka mikakati ya sawa katika sheria, kuhakikisha kwamba kuna mahali mtu anaweza kwenda kuripoti, kwa sababu kwa sasa hakuna. Kwa sasa kama mtu amebaguliwa tuseme kazini, mahali tu anaweza kwenda kulalamika ni kotini, na tunajua hiyo ni process ambayo inahitaji uwe na pesa. So kina chake ni kwamba watu watambue ubaguzi ni mbaya, na ubaguzi utakuta mpaka ikifika wakati wa elections pia tutaanza kubaguana tena kijamii ambayo haifai. Na mathomo makiria megie tauro cia utheru horo ũndũ ũmwe na kahinda ka mweri kũrĩ airĩtu na atumia ni maratabanio thukuru-inĩ na icagi-inĩ, kuona kũrĩ na andũ horo ũndũ ũmwe na airĩtu matarĩ mona tauro ici. Kelvin Kimaro arĩ mwena wa Kajiado na riboti makiria. Ritana nĩ rĩkĩtio kũrĩ thirikari o hamwe na anyiti itemi matiganĩte gũtigĩrĩra mathomo makĩria na makĩria thukuru-inĩ cia icagi-inĩ nĩ ciagĩa na mathomo marĩa magĩrĩire megiĩ kahinda ka mweri kũrĩ airĩtu. Abitha mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Eddie Kimani akĩaria arĩ mwena wa Caina taũni-inĩ ya Kajiado augĩte mathomo maya nĩ megũteithia airĩtu aya gũtaũkwo makĩria megiĩ kahinda kao na kwaga gũkorwo na guoya. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ kwerethera andũ othe arĩa mekũrĩa icagi-inĩ ũhoro wa menstrual health na menstrual hygiene, tondu nigetha to demystify uhoro uyu wa menstrual health, tondu kaingĩ ni ugukora andu makioya undu uyu ati ni undu mangihota kwaria, no ni turauga andu ni mariririe uhoro uyu tondu ni uhoro uyu kuo turerwo ni statistics ati o mweri atumia na airĩtu bilioni 2 ni magiaga na menstrual cycle. Koguo ni ithuĩ ta arume na ithuothe tunyitanire nigetha tuhote also guteithia maundu. Anyiti itemi aya makiuga kũrĩ na kũndũ airĩtu matarĩ na ũtaũku wa uhoro wa tauro cia ũtheru hamwe na angĩ kwaga gũkorwo matarĩ macio na ũrĩa ihana. You'll go to schools that they do not even have an idea how a sanitary pads look like. But through the partners that we have in several rural areas, we are able to teach them on how to use them, how to even access them, because the ministry, I can't blame the ministry because the ministry provides, but it's not enough for these girls. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩu makĩambĩka mĩtaratara ya mathomo kũrĩ airĩtu aya nĩguo gũtigĩrĩra mena ũmenyo na ũtaũku wa ũtheru na ũgima wao wa mwĩrĩ. Currently working on a curriculum on menstrual hygiene, hoping that soon it will be approved by the KICD that we will be using to support the girls with training. But currently we are guided by the Ministry of Health document for the menstrual hygiene, and we also train our girls on menstruation. We train them on the menstrual cycle. Andũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na riboti ya Kelvin Kimaro nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 5 mangĩ nĩ ciehanda thaa 6. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Robert Mwaura Wanjiko. How are you? Very well. Tumukumia Yesu Kristo. Hĩndĩ ciothe tumukumia. Onene wa Yesu uroka. Uroka na njĩra maria. Very good. Nĩ watũtwara wega. Ii. Na nĩ ndaigua maũndũ maingĩ. Na hwaĩ-inĩ ndĩraiguire mũthuri ũgwĩtwo Ngugi wa Thiong'o. Professor. Nĩ ahurũkĩte. Tũgakĩheana pole citũ. Nĩguo. Aigua arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka
87 ni araikagitie miaka ona gutuika ni gukiragwo gutire hindi ungiikarania na mundu waku wigue ni akunogirie kana ni ikarire ate muno so ona rere rengi makuaga na igana rimwe bado no onaga andu a family ne maraigua kieha ni mangirendire guikaranga nake niguo yes na ni oikaine muno na wandiki wa buku na ruga iriku wa mbere Gikuyu yes na Githungu na ona gutuika he mafuku mangi matauritwo nginya na thiomi ingi riu buku ciake buku ciake gutuikaga miaka iyo tugithoma tondu we no utauko makiria raini-ini iyo ni agagagio muno ni undu wa wandiki wa buku ciake ni thirikari ona kwi hindi anyitirwo na agikara njera kwa ihinda ria mwaka aya gucira ni tariri nona ta drama ino ya Butere Echoes of Butere Echoes of what Echoes of War yes riu ni akandika ifuku thirikari ikaigua tari yo eratemwo ni ari thirikari ri kuigua ate ya Moi ikaigua tari thirikari yatemwo koguo ri agatacukirio ikinya nginya kohwo riu thirikari ikona ngani urahingura andu meciria muno ni uramacanura na ni kuhitukira riu wandiki ucio wake na tugakiuga ni turitwo kana ona bururi orondo mwana the yothe ni uritwo ni mundu rai na meciria na nyumba itu ya Mumbi yes na ni kuririkana kwa Jona kwi hindi aheagwo kiheo na guku mabururi ma nanja na speech yake aheanire na Gikuyu yes ure wonaga ringi ta president kana mundu ngioka guku akaria na ruga ringi ya Gifaranja agataurirwo popo theleta aragia na kwao ke Italiano uyu aheo ngoga ruraya aririe na Gikuyu yes na Stacy urekera githweri haha no akigua riu maundu re maikaire Wanjiku ariri na Gikuyu accept speech iria arutire ya gwitikira ya ngatho aria mathi metaurire methe mutau riu koguo ni mundu urendete muno ruthiomi rwa Gikuyu na akenda ruthereme na andu mabundithie ona ciana ciao Gikuyu kiu ni gitungati fiu Ngai amuhe kihuruko gitathiraga na utheri wa hindi ciothe umutheragira arohuruka uhoro ni gutuike guo woigiririku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Mbũngũwe Men thinacara nginya thaa 4 canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku Kameme kayo ka mũingĩ Boost ya mwago leo ni 4 times stronger. Thank you. Awagithio ni Topmas wa Petans ndagithika muno Toma wa Petans Technical Institute ona raini ri mena drama menayo hari niki gwathie ni tukumirora twarikia kuigua uri ukiraire ni ndi mwana wayo ndionaga hinguria maitho hinguria maitho on this side I don't see the internet bana ugetwira ate uria mwethire muthigari na ni ndona murio wake umuthi na birthday wetagwo Samido Junior no riu ri ta njira cia intakes cia kuria kwa Petans nigetha riu tumenye ni atia na ni mari ruhonge kuria gwitagwo Naikuru kuria Naikuru town na ni turi twathie hau ruhonge-ini riu ruao runene muno Naikuru ruhonge riu rwanyu umumenye kwina main intakes cia Petans Technical College yes ire irathie na mbere okono turawirigeria guthoma certified nursing assistant caregiver cosmetology kana hotel and catering barista journalism na media studies video production fashion and design interior na igenyige Petans Technical College ni maragwitira May 2025 intakes mena hostels the rumuno na cia kiriu akone umaga kuraya ugathie kou ningi ngenda kwamukira offer eno ya May hinya star
483 star Yes. 460 hash star 483 star Yes. 460 hash kana hore 0707 Right. 490 390 Again. 0707 490 390 Riu muragika ati muragicunga hau mwetereire riu twetereire uguo tukiona rukara riu negwithi kwambiriria wira girigiri kuria kwa anti-stock theft ararunia matanganagia na mahiũ marĩa maiyũ magathina kuria bandits ikoragwo ng'ombe ciaiywo ng'ombe ciaiywo riu nĩo matumagwo ũguo kũna na kũna riu twagĩcira riu nĩeka atĩa nĩahera na nĩwamenya riu thĩna wake nĩkĩ nĩwe nĩ mathiĩte kũria kũrĩa mathiĩte kũrĩa Karen na njiguaga we agĩthirĩ ndathiaga atĩ tondũ nĩ Karen eciragia nĩ Karen ũramwĩta ukire na maundu no na confusion riu arakĩũmbũka riu agĩthiĩ kũu rĩ riu mũragĩkoma ta imagine ũhĩtĩtie gũthiĩ gwa Karen ũgacoka ũgatũmwo kwĩ nyamũ kaĩ maica namo rĩ tũramuona US riu twarigua atĩrĩrĩ nĩyo areciririe kana thirikari ya US ironire nĩ US kana nĩ UK nĩ ũngĩkorwo wĩ mũthigari gũkũ na UK mũnene ũraruta wĩra wega nĩ wĩtagwo nĩ yapũchirwo rĩu tũrakĩrigwo kana ũrĩa erirwo auge atanambĩrĩria ndaciariugaga ena kũu arabaga riu ena kũu rĩu tũikarĩte ũguo tũkĩmwĩrorera rĩ utokarigura tugwika ri abotige turi hau tugika he mundu ria twaterere haho online tugikaga Kariuki Alfred araiga ati if this wakirupa if this is a national radio stop telling us about Itungati. Kariuki Alfred, this is not a national radio, it is a community radio. Twarageria Itungati, twarageria Gikuyu na Mumbi, tutiarageria national, is a community. National tugaria Githurai. Yes, thank. Ate mwe hau twikarĩte gwamwĩta atĩa tũkarire ririkana ndamwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ national na community korwo twĩ national tũngĩraiga wasikilizaji watazamaji tukiwaangalia tukiwaona tukiwaendelea tukiendelea no rĩu twĩ community radio nĩ wakĩigua ũkauga etha no nĩ wa meme are we together hello unatusikiza ukiwa pande gani unathuthikĩrĩria enda national radio igire Mirere FM ino haha next yamemerekera Githweri huko nĩ gwa community kũu na maragia radio ya gĩcagi gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi rĩu mũragĩkoma rĩu twĩ hau heru mwanake ũcio enda gũtũrakaria na gũtũhiũhia mĩtwe rĩ twĩ toro rĩ tondũ andũ matiagaga rĩ hekumbĩ Tony Blair ararĩ gũkũ tondũ wĩ Tony Tony Blair nĩ ndũ Tony Young na tũgakorwo nake rũciũ tũrathiĩ kũhingũra nake njama rũciũ ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa wĩra nĩ wamũrutĩire mũrĩhe Tony Blair gũkũ we ndũĩ Tony nĩ ndimũĩ atia how comes ndimenyaga andũ othe no niĩ ndikĩrĩ mũgĩtawe rĩu Tony Blair rĩ we tũtingĩona na kĩũgĩ rĩu Tony Blair rĩ Tony Blair nake nĩ international rĩu ndiũĩ kana ũcio ũkwendaga kũigua national ũrĩa gũthiĩ tondũ rĩu twathiĩ international nĩ iguĩra kũu cia national Tony Blair rĩ nĩ mũceri mabũrũri ma manene ũngĩthiĩ kũndũ ta China ndũngĩmwaga ararĩ gũkũ mahoya-inĩ maronekanire na mũnene ndũĩ rĩu gũkũ gũtirĩ mũndũ tũtanyitaga ũgeni rĩu kuoneka gwake rĩ nĩ kũrehete wagagu haiya nĩkĩ tondũ gũka gwake rĩ nĩ arehete agenda tene agenda yake harĩ rĩrĩ tũroragwo kĩrĩa gĩothe tũreka intaneti-inĩ social media everything ta China tondũ tũroragwo nginya rĩu ũkĩaria thimũ yaku ũkĩrĩ na thimũ yaku ũguo ũkaigua ũrĩa ũrauga nĩ bũrũri mũgima theka hau no menye nĩho tũrorete democracy gũtirĩ nĩ kũthire ĩrathira rĩu harĩa tũrorete Tony Blair wĩ kũmuona ũguo gũkũ thimũ marenda rĩrĩ social media ũnata nginya gũingĩraga Facebook na TikTok haku mwande maũndũ mau nĩ megũcenjio rĩu ũrĩingĩraga ũkĩingĩra ũguo gũcomment kĩndũ thirikari nĩ ũrĩa ũrataipa haya ũkĩrĩ na thimũ nĩ thirikari ĩkũrĩa kwa office nĩ ũrĩa ũrataipa gũtirĩ kũhenia thirikari rĩngĩ aca na gũtirĩ kuga ũrĩa ũrenda aca atĩ ũgakĩroga post ũrĩ postaga thirikari ĩgatharia era monitor kila kĩndũ will be monitored nĩ haku wetheka hau nona andũ mahingũraga cundo koguo nĩ ũrĩa mau ciendete gũikarĩrwo nĩ athũngũ
akirikio aroko uyu no ti muthako haya ari ta mabũrũri maria mangĩ nĩ wako Tony Blair nĩ wa UK kana US nĩ wako sister ha UK no kwao nĩguo mareka aca kwao ndũngĩingĩrĩra kwao nĩ kũrĩ freedom kwao nĩ kũrĩ freedom o tũgege nĩ tua kwao ndũngĩka ũguo gũkũ nĩkuo tũrarorwo nĩambendire anjĩte arĩte kwao haya kwao ndũngĩka ũguo mũndũ akoragwo na freedom ya gwĩka ũrĩa ũrenda ona US gũkũ nĩkuo tũrarorwo tondũ ona nginya mahoya-inĩ nĩ marahoire social media haya nĩ ũrahoire Erachi mheshimiwa Erachi kai handũ ahoere ũrĩa andũ marakuona gũkũ businessmen ta aya nĩ magiĩte social media rogamire baba tũthĩrĩria social media no baba tũthĩrĩria social media no ũrĩa baba tũgiĩte merao baba ndaimono na nĩguo andũ mathondekire mbia na social media yes o maruga nĩ magiĩte baba nĩ twarega na roho wa social media ndaimono chindwe social media baba tũthĩrĩria social media na marokera magatwĩkĩra mathandũkũ baba baba tũikarĩte guo tũkorane ndaiba maĩ-inĩ baba tũthĩrĩria mũthenya ũngĩ curuhu baba nĩ arahũrirwo ngundi araita kemire baba baba ũgĩcerera andũ arĩa kĩndũ kahĩtũke Gen Z baba nĩ twaregana na ndaimono ya social media baba na ile matiugira is a digital world that's digital nĩguo mau no rĩu nĩ magiĩte rĩu marũgama maratũma hoya mũno kai rĩu mbure gũkũ twarigwo kana no megũkinya handũ hoere bũrũri na mathĩna marĩa mangĩkorwo mekuo mbura o rĩu nĩ kũraura thikĩrĩria ca irute wĩra nĩ ona ngĩrauga papa nĩ tũraririkana ca papa tũthĩrĩria ona nĩ kũrarĩ ndagĩtarĩ kameme rauga ca mbeca nĩ irĩhagwo no itikinyagĩra thibitarĩ baba araiga werahoya atĩa papa tũthĩrĩria ndaimono ĩno ya social media baba ageirio ndaimono cia Gen Z nĩo makĩrĩ gũkũ active mũno no nĩ henda akinyira hoya wega papa twehererie ungumania thĩinĩ wa thirikari papa papa reke arĩa mekũrĩa registration nĩ matige kũhĩngĩca mũnene wa bũrũri papa na tũkĩrekereria baba nĩ twaregana na ndaimono ya social media baba tũrĩ hau tũgathikĩrĩria rĩu mahoya tũthĩire kuga amen rĩ kumbe matatũ nacio iratwĩkire irutwo tinti aya cigĩtĩkĩrio gũtiarĩ watho kana nĩ watho ciaunire kana nĩ cikoretwo ciĩtĩkĩrĩtio ũratuĩka nĩ ira cause accident no noguo icoragwo ũgakora matatũ icoretwo igekĩrwo tinti icio gũkũ kwambiria Winnie Odhiambo nĩ araririe mwĩa aroria rĩu rĩ tũtirarega motige njĩra wega matatũ icio no cio ira cause accident kũratuĩka kũrũmire watho ofikifiki personal cars icio itĩkaga accident watho ũrĩa ũraumire rĩ wa mũrata waku wa NTSA kũratuĩka atĩrĩ matatũ njaũ cirutwo graffiti na irutwo tint na ngari ĩrĩa ĩkũnyitwo ĩna graffiti na tint icio gũkũ kwa ambiria manyanga nĩ ikũnyitwo rĩu cigũkenjio na iria cituĩkaga cingĩraga taũ nĩguo kũrorio rĩu icio no ikũrio but surely nganya inakujia wapi nĩguo maraguru ana nĩguo we mũrario ũndũ ũmwe na mwecimiwa Winnie Odhiambo Winnie Odhiambo nĩ ũrĩkũ etagwo Winnie Odhiambo kana etagwo atĩa etagwo Winnie Odinga sorry nĩ arokire o rĩmwe rĩu ndinamba kũnyita kana nĩ Odhiambo kana nĩ Odinga no nĩ ndiũhĩtĩtie nĩ amwe Winnie Odinga nĩ ahana tawe aroria atĩrĩrĩ acha inganya surely surely aroria atĩrĩrĩ tũtirakĩrega no gũcuka nganya is very expensive ona andũ arĩa macukaga magĩthũkũmaga of course na andũ acio nĩ mathũkũmaga na metĩtwo nginya State House amoha wa graphics amoha tene korwo mũndũ no aririkane yes magĩthũkũmaga rĩu nĩguo Winnie aroragia atĩrĩrĩ tũtirarega graffiti rĩ gũcora baby top thutha wa ngari rĩ ĩrokanĩra kuna accident kũrakosi accident kũ kana hihi nĩ ndereba ũrĩa wĩ thutha basi egũgĩũka arorete baby T ambie gũkenio nĩwe wĩ thutha it's neither here nor there no tũkiuge atĩa noguo aroria kana niĩ ona ingĩciria atĩrĩ NTSA rĩ
ni rungi mahema wa itha makwa matari ma mundu ungi tukorie chairman wa Tirab akinyetie kundu tucio wega twina chairman wa Tirab Dr. Adrian Tony ngweciria ona kiria ru kingire thina taru wewe wikiritwo mbica-ini ri ya mundu ri ya ngari-ini ri kiria kingituma kugia na accident ni mwihuguro but manyanga imeishikua imagine magocoka mauge tweherie billboards farafara ni iratuma ate baby top haria ngari thaka ndoyo na no ikaraga uguo taru ndoka ndiroreirie gikari kiretwo kiretwo Brabus ki Brabus aka ki undu gikari Kibaberi aca tikio dereva ne Jesu ai no mawatho ma farafara ona magrauga riri turagicuka nginya nduthi unaona nduthi imesukwa ona magrauga tweherie riri ngari unroadworthy of course yona ngari ira itarathie ngari itira igithukira bara no guhaka ngari ikorwo ithaka ri na matawa thiri na rwimbo ri thino rokira we ona igua ngari igwite ni gukorwo ni tinted hamu gite gia thutha karia birio ratwara anyway riu mwagikoma cia kinya hau twakoma watuona ndu tuonia tugikoma ria turio hau ri diri nyoro wa kiaro marari bunge ndikane bunge kane hau mararagiria horo wa budget akiaria ri nwire kwa muthomu muno muthuri tigana nake ni muthomu na tabucagia ngeria githungu mandari gwa andu akimenda guthie bunge no mahote gwika uguo mundu ucio areka ha mundu retwo mwecimu atindi kana atada ucio bakiaria ri aramwira we ndukageria go politicize maundu aramwira taraka kwira muthuri let me tell you my brother ucio ni ndende witu let me tell you my educated brother when I'm talking about budget, yes, don't try to bring politics. You have to allow me to talk. Yes. And I want to tell you, don't try to answer that question as a member. That's why we are waiting for the Auditor General. Wewe unajibu kama nani? Uno atote mweko. Tebuge. Kade muthakire mweko mwena ndende twina ndende ri twi haria ni budget irathomo hena mwecimu witagwo atandi riu thina urokira ko niki githiini kirarehe kacokoco mararagia uhoro wa riri wa maundu ma public participation oria kiuria ri kuratuika oria kiuria ri marageria kwambia kumuteithiriria gucokia kiuria kiriku kiu na kende ndiramera atiriri kumufagafagia matirenda orie kiuria marauga ni arahura budget makauga atiriri ati nirarehe siasa na kiramera atiriri tereke inde mwiri andu Ngai wi gukinya ni maundu megie muingi tathaka tuiguire kemuiguire tondu ariri aikona ni ndirakomire na ndio ndira yahota gutheria ri agikoro ndoraitheria ri ta tuthakira tuigue no kae ni igithungu muthuri ucio we haya roga mo hau haya kawe igue roga matiga inegene ni ndira ne wanjiriria bado roga batigana nacio ana biru Rogama eno kaya wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia Top Care Lands Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking haria tugwitikagiria uke na wakiri waku na gagwikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 000 0708 Top Care Lands, your trusted home for investment. I choose Petans. Nimechagua Petans. Dashagura Petans.
Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School goko Petans no kwa urathomithio a comprehensive driving skill set area A by Betio na soft skills ta first aid training, road safety skills, motor vehicle maintenance na traffic act orientation. Kumenya maigemegie Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School ikaramitabuini ya Kameme kayo kamwiki. Wena ifata hiyo nani ukwamete kibesha Zenka mareha ni undo waku manako he gobe ya naihenya o hauthi mwine yaku ginyagia ciringi 200 urabatara ku download app ya Zenka ukobe ureo hari uri kumenya maige megie Zenka ni urucine tukiarahuka mitambo-ine ya Kameme kayuka mwingi neza ithano na ndagika 34 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Petans My Choice Campaign ni kuga driving course ya Petans ni affordable na quality ni jekirire muno. Goko Petans Driving School garishia driving ni jekire CCTV camera to monitor quality and safety. Petans My Choice nera kwe packages ishi boda ladies package corporate ikudi itigadete hamwe na ikudi shia kanitha weyandikithie umuthi Petans My Choice tosherere Naikuru Sokoni Plaza Naivasha Engineer Olkalao Nyahururu hakuwe na Clean Supermarket Nanyuki na Koge Koige Thibone 0721328383 Petans My Choice. Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige Ate? Ngaka, kanguo ni. Hakai tuwe komete idhiwe. Any question that I may ask. Chokera. We like to urge members not to avoid playing politics. Any question that I may ask regarding public resources is a relevant question. And number two, let's not overstretch our mandate also to imagine that you can guide another member on how to answer or to ask questions. And lastly, when we have a client in court appearing before us, it is them that I am asking questions. If I had any question to be answered by a member of this committee, including the Honorable Chair, I would not have waited for the Auditor General to come. I would have asked the Chair. So the questions I asked the Office of the Auditor General, please, if possible, don't assist him or her to give me responses. We like to urge members. Why? Mara mutikagerie kunjitira mundu. Ni gutetera muingi. Mutikagerie kunjitira mutikagerie kumuteithiriria gucokia kiuria. Doria mukareka acokie, okay? Don't try to assist him to answer questions. Tebu simamisha hapa. Hapo kwa hau. Tarora tono gutule. Chef ni weka rahigera ritho. Kanaona bro. Wewe ndo dikulia turathie. Inikire kire kirona bro. Muikari wa Nakuru City gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma Nakuru City na ohonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Tony Young DJ Dibul na Kufai Joene daetirie Nigatano gaka emwe kwemwe kuma Nakuru City tukiruguria Jamaa Supermarket Ogiga Odinga Street. Hihi we murimi wa nyanya na waru na ni urathinika ni mimera yaku kuhia ni ba kambuni ya Koteva Agrisense ni makureheire kihonia gigikiro kia iguru kiria ni Zovec Encantia 330 SE kumenya makiria ikara mitambo-ine ya Kameme kayuka mwingi. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire